Acio ni andu eri maraina na rwimbo ni rwega muno rwa Joyce wa mama na mureto Professor Karash na Professor Karash kuma kuria kundu gwitagwo Marigi kana kuria kuritwo Komothai geitheka muno na rwimbo rwega muno rwimbo rwa tucanjamura ikoragwo gucanjamuka tondu muthenya munya wa Friday rimwe nituthia tukaiga atiriri tukauna mawatho gutiri gwikira tai ona ngwagirie gwikira o andu ageni ari na thini wa studio mekirite muthenya twari cigi uhoro wa mathako na tukari uhoro wa cigi mathako turariria uhoro wa uria no nginyita mbaru timu ya itura riaku muthako ni mega ni mateithagia ngwiraga na ndana kwira maita maingi tondu nyendete mathako hindi ria muthaki wa bururi wa Kenya ahota ndarogo no wake amakiriko gia kiuteti andu igwa gukirwa ati ngocio anga aimite mwena uriku wa bururi gukaga ngemi ciothe ci andu mamugagiriria mari othe tarua kwa thaikitu twa Kenya marathi kuria Tokyo mathako-ini ma Olympics no tutikarora mundu ucio ni kabira iriku ango ni yago gikiti muguti mundu rikana ni mu mathai kana ni mu Kalenjin angoro ni Olunga akingiriria Harambee Stars guti mundu rikana ni mu Jaruo kana maundu maria mangi mothe makoragwo magike koguo mathako ni mukindu kire kigota gutunyithania twita bururi umuthi ria twari uhoro wa timu itagwo Marafiki FC na nirona mubira ndi naguo haha wandikitwo Marafiki FC ni timu yaku makuria county ni ya Nyeri tukumemenya makiria tukumenya makinya maria koretwo gikinyukia na timu ingi ongeko yakwa nyugicagini ukwenda tumitambure ndumira namba ita SMS uko thini wa studio ni igiri inyanya nyambe komenyithia andu radi na studio na mekirite jazi cia timu iyo ndirakwira itagwo Marafiki FC nyabirie na uyu nguhirire kwa nate mundu gwitwo gikonyo ndina kauru ni gikonyo very good ko hana atia ni ndina kauru yes no hoi manyingi no twakira uku nitwatugo wega twaigua rugari niguo karibu sana gikonyo wekoragwo wiki timu ni na Marafiki ngoragwo umena wa technical bench Marafiki FC riwe technical bench ni gukoragwo na coach ni gukoragwo na manager ni gukoragwo na physiotherapist gukoragwo ndagitari gukoragwo nginya nutritionist riwe wiki technical ini ni hakwa ngoragwo tuki advice coach horo wigi athaki aria makuingira haria uria tukuruta ni muthaki uriku ubatie ukorwa githaka namba ciganona nigetha gicetho igathie wega na riguka hari haya na ke mundu wingi nake twinake kwana tia rucini Kuru yes ritwa na timu ine ya Marafiki ukoragwo wiki ni Mwangi wa Maina timu ya Marafiki go the patron na nithu tukinyitire timu ino na ni wega kugweta andu makoe Mwangi planner urban planner Mwangi urban planner gogo ine ni ngioikaine uguo ona wira uria ngirutaga mana urban planner by profession yes na wari CC kuria Nyeri Nyeri county ni no nginya mundu kiria giothe wikite kindu kiega wikite reke tugakorwo tugikihuthira uria kiega na tugakugathiriria haria hagiriire itorona mundu akigathagiriria muoyo kuhana atia gutire na kauru riu timu ino ya Marafiki Sacco Maina plan ukoragwo wiki ni patron patron ni tawe the apex trustee wa the community and the players tugaruka ni tuli board of management oria tugikoragwo na kwina chairman kwina secretary general and we have 11 board members na treasurer kuna njira nguhewe ni uthia kwendia timu taru kungibatara mundu kwaririria handu ha timu uri hana na maundu mothe we gutike tutekumenya kia Marafiki FC na ritwa riraria na Marafiki Sacco ona ndireciria ni yanyu ni kuri Marafiki Sacco no gwiciria cio ni angi ni tugukiuga haria ritwa Marafiki ri umire nigetha gina Marafiki Football Club karibu sana na no wega ringi na nyambe ndimuria atiriri mona twari turamba guthi kwi Marafiki ri ni murumagira mubira we ni rumagira mubira na supportaga timu iriko hihi ni mubira numagirira muno ati hindi thambia na ngoragwo ndu wa kirabu kiria kinene muno thiini wa thi gitagwo Arsenal ni kinene thi wa meciri ni makana nginya ground tukari icio nake Maina coincidentally ona ni supportaga kirabu gitagwo Arsenal FC na guku riu Kenya riu ngiri Marafiki FC na riu ona Euro ici iragiuka ni ndi mwena wa England wi Mungeretha ndi Mungeretha we ho ni tuorano hanini ndi support timu iriku Italy we ore kuria ke Euroforia kire giku kia Euro ura support timu iriku ni ndirauga ni njokete mwena wa Ruthariu koguo ndi hare mwena wa Italy aya magi support Colonial Masters ura support Religious Masters karibu sana mwirori twakunyita ugeni thini wa tafari ya muthia reke muthi turori horo wingi mathako na nitukumenya horo wa timu ino itagwo Marafiki FC Marafiki FC yambiriirie na nikigatumire mu mianjiririe mundu gwitwo Maina planner Marafiki gwiciria mwaka-ini wa kindu 2018 riguo tuonire mahinda ni maraingi hamwe na tugiciria to miaka ni thongire riu twikage kaundu tungika Sunday afternoon riu tuginyitana tukenjia guthaka andu akuru we over that years no ni twakinyire handu tukiona na riu niguo twira ritwa riumire hari urata we were friends twari arata tugigithaka tukiona riu
twathiĩ kũndũ tũgacinda nĩ timu itebangĩte wega ti professional football nĩ athuri andũ anini amacha tukiona kaũndũ kau kena mũrĩo mũno na no twenderee gũgakũria nĩ twakinyire handũ tukiona nĩ tũrajoinwo nĩ mbeũ njĩthĩ magoka gũtwĩrorera makauga nani no nyende gũthaka ndagĩka 10 no maingĩra tukona nĩ tũroranwo ũrĩa marathaka na ũrĩa ithuĩ tũrathaka so tukiuga tũgĩconvert nĩ tũkoragwo na Marafiki FC veterans rĩu ithuĩ arĩa akũrũ na mũndũ ũngĩenda gũthondeka misuri nĩgetha mwĩrĩ ũikare ũrĩ na afya no tukiuga rĩu nĩ tũgũthiĩ na professional way rĩu mwaka-inĩ wa 2019 rĩu nĩguo twa establish Marafiki FC Football Club 2018 rĩu after 1 year after gũthaka na 2019 na rĩu tũkĩanjĩrĩria na twanjĩrĩirie na friendlies tugĩthiĩ every sub county o gũthaka na timu ĩrĩa yamenyeka o kũndũ every sub county within the Nyeri county we did very well tũtiahotirwo game ona ĩmwe kumagia na hau nĩguo twa register the Marafiki Football Club as per the rules cia FKF na tukĩingĩra county league county nĩ Nyeri within the now the county which we did well technical team nĩ gwĩkwĩra na twatongoria tũgĩpromote to regional league regional league kona county cigana no ta region ya central still timu iria cikĩte wega igapikwo so we went to regional league tugĩthaka we did very well also rĩu hau nĩho tũrapromotirwo to division 2 early this year rĩu na so far tũthakĩte game ithathatũ we are number 5 in the table with 2 games to go koguo game iria tũtigarĩte tũngĩcinda timu ya ibere nĩ tũkũmĩkinya tũngĩkorwo twĩ namba ĩmwe in the table na nĩ wega kũririkana that's a brief history ũrĩa rĩu harĩa tukiumĩte na kĩharo kĩanyu kĩa mũciĩ our home ground to approach the county government of Nyeri which sports mwana wa county na magĩtũhe Kinunga Stadium which is one of the best pitches in central Kenya. Haya. Gĩtiaga nyeki kĩhana carpet. Is a natural grass. Na ta njĩra atĩrĩ ndĩrenda gũka kũrĩ nĩgetha tũrore maũndũ technical ma team na nginya harĩa mũkinyĩte na ũrĩa muotete kũ professionalize kana gũtua mũbira ũkorwo kana team ĩno ĩkorwo professional nĩ tondũ ndĩrona nginya Jaze nĩ iranjĩra harĩa kũrĩa kĩharo kana kĩharo kĩanyu kĩa mũciĩ nĩkĩo mũthakagĩra games cianyu ciothe cia home matches ciothe tũthakagĩra Kinunga. That's our home ground. Na no tũ registered na FKF as our home ground. Thank you muno. Na mwina game rũciũ? Na twina game rũciũ na Jaikwat FC kuma thaa kenda cia hwaĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgũkorwo na game ya Saturday ya mũciĩ-rĩ ũnjĩte nĩ ngoka Kinunga niĩ mwenye nĩ rũciũ na weekend nĩ mũgũtwĩra maũndũ marĩa mũbangĩte no game ĩyo ĩngĩ nĩ ngoka tondũ nĩ nyendete mũbira. Reke tuge gwĩ technical manager technical team technical rĩ nyonaga coach ni kaingĩ team ya hoto niwe ũragio tianga aru tondũ nĩ kwanja Garden South gĩtiambĩte gũingĩria mũthaki ũgwĩtwo Grill caracoka aramuruta game ĩtarĩ ĩrathira ũgeka sabu gacoka kamuruta we nĩ gũthomera ũthomeire ũhoro wa management ya mũbira kana mathako? Reke njuge gũthomera thomeire nĩ experience tondũ wa mbere nĩ ndarĩ mũthaki. Okay. Ndathakagĩra timu ĩtagwo Ithako FC kũrĩa macinani na nginya cukuru no ndagĩthakaga. High school warĩkũ? High school ndarĩ kũndũ gwĩtagwo Nyahururu Highway. Okay. Na rĩu mĩthako-inĩ ũguo tũkĩambatĩte ũguo ngĩcoka ngĩgĩũka rĩu ngĩthakĩra rĩu Ithako FC no hĩndĩ ĩyo mĩbira hĩndĩ ĩyo twathakaga o hĩndĩ ya campaign tondũ anake matiahotaga nginya kwĩgũrĩra mũbira ta ũyũ. Kaigua njoroge gĩthĩnji tournament hĩndĩ ĩyo no tuonaga mũbira na tournament yathira tũkanengerwo mbeca icio tũkaringana ndarĩ ũhoro ũcio tũgathira. Koguo with time agĩkorwo thakĩte nĩ ndarĩ captain at that time ngĩcoka ngĩgĩtuĩka atĩ nĩ ngũbuata nginya mĩbira ĩno ya Ngeretha nakũ na nginya mĩbira ĩno loko. Rĩu tũgĩthiĩte ũguo twakinya kĩrabu gĩgwĩtwo Marafiki FC coach agĩikara handũ agĩtuĩka overwhelmed akĩona nĩ akwenda gũteithio nĩ andũ kuma the fan base na tũgĩkinyitana few of us tũtikoragwo ndĩ wiki tũkoragwo niĩ ta rĩu ngoragwo ndũgamĩrĩire mwena wa athaki harĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrũgamĩrĩire arĩ technical team-inĩ ĩyo itũ agatũ link na board. Kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩrĩ board patron nĩ agũkwĩra ndeto icio cia ũhoro wa structure ya kĩrabu gitũ harĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo ũrũgamĩrĩire mwena wa ũhoro wa ũrigitani technical bench-inĩ ĩyo itũ nĩ mũrĩ ndagĩtarĩ harĩ mũndũ ũrũgamĩrĩire mwena wa ithuĩ na finance agatũ link koguo na harĩ mũndũ ũkoragwo akĩpoach athaki
koguo structure ya technical ikoragwo iri constituted na andu aingi kana ni handu twithondekete tukamenya uyu ni coach kuma hau kuri assistant coach na technical bench ri na mundu uyu no uyu nigetha athaki magakorwo magithii na mbere wega. Mwajira mwishabikia timu ya Arsenal. Arsenal no timu iria kuria rigi ya Ngeretha kana mibira iria thakaga kuria miingi ya Europe itatanitio na kundu yumite. Koguo riu yani ritwa ria kundu. Taru akirora kuma Manchester City kuruke ginya Chelsea citanitio na kundu na andu nimahota ku identify na kuria maumite. Riu inyue andu akuria Nyeri ri na ndirenda kwamba Kenya bethi kwi mundu gwitwo Maina Njoka kwi Maina. Andu a Nyeri ni moete timu yao tari yao. Ni moete mayukitie timu ino na njira ihana ati andu akuria mwena wa Nyeri ngo wabatite ginya ku muthwa-ini. Wa mbere reke njuge through ritwa Marafiki ithui andu othe ni tumakorwo tumanyitite ugeni na magaguka timu-ino itu. Koguo ona riria tuoire ritwa riu Marafiki ona go tutiamenyaga tugakinya riria cokire guka ona gutuguna muno makiria tondu o mundu kuria uma na athaki aria othe kuria tuthakira kuma Kinunga kaunti iria ingi ciothe kuria kuothe twanathii ni tuona tukinyitwo wega muno na muto itu nikio tugaga ona en unity tugakorwo ri urumwe na giteo. Koguo ithu ko tukunyitite andu othe ni undu unyitaniri ucio worata na tukendereza riu gutwarithia taranda na mbere ya mbeu njithi na andu aria ona aria akuru magagikorwo ni maragiuka makageria gwika exercise. Taru nikio riu ta Sunday tugakorwo na game na Bunge FC ya gukatinilize igongona ria tugakorwo na riu newe tutigathakirie thaki ya nini iwe gathako ne ya metagwo veterans. Koguo ritwa Marafiki ni tunyitiriire wega muno. Ni wholesome igitwa andu ni maihuraga kiharo mashabiki ni maroka tikana taru gwito ni nyimete ikino ha githunguri he timu etagwo Heroes ya vijana na kwari Black Rhino ya andu aria nene ukona hindi ya timu icio nginyire thaka ni ta dabi ugacoka ukaigua rigitano kiriti gukorwo timu etagwo Maradona na ingetagwo Bonster na ingi story citagwo Gashie Bombers na Karuri Thanda na Duberi Rising. Timu icio ni uri cia gucagiria andu no story tigucirinde kana andu mathire mibira no ya kwirorera kiria-ini. Gwiciria tukianjiriria andu iri andu matiamenyaga meciria ni andu moka guthaka macoke mathie no riu haria tukinyite kiharo gitu na riu ni kiharo kiirigitwo ni tukorwo na ngina gate collection na andu ni marihaga na makaingira na tukaiyura muno. In fact uka urore rimwe game citu cia home ground tutiaga gukinyia fans kuma ngiri imwe mokite kwirorera mubira. Wow. Yeah. Na ni mariha kuingira kiharo nigetha athaki makioneka kana athaki megukiruta ku kindu gia kuria kiria twika gate collection tukorwo na ciringi 100 na mundu araingira na ngari akareha ciringi 200 to kiria twika timu ino itu tutire sponsors haria tukinyite tukoretwo ni community ni timu ya community andu a wendi mwega nio makoragwo riria hingo ciothe twina game tuka fundraise tukariha athaki tondu tumarihaga tukariha their welfare tondu ni tuli he haria maikaraga hostel ni undu wa practice gwikaga mazoezi na eriko ne ukihutiria hau kugwa thaki itu welfare yao yothe ikoragwo catered for ni ikoretwo iroretwo wega. Mbeca icio ciumaga kuri the community tondu Marafiki FC is a community club ndungiuga ni a certain sponsor kana ni ang'ania gutwikaga tithwa giko tutie kuhura mubira ithio twi maundu mangi ati wanda kumenya mubira uhuragwo na guku Western na niti gukorwo ndi mukabira gukora Jaruo na Baluya ni moi kuhura mubira muno ithio twi technical we technical rurali ha wita mundu technical no tuhote kuhura mubira reke njuge no tuhote kuhura mubira ta Agikuyu kindu kiria tukoragwo twagite wa mbere ni kwitikia wake Mugikuyu nake ndari aikara ogwa geciria ati no nyingire kiharo kuma kiroko thake na mubira ucio coke undihe kana unjaririe irio tariu athaki acio turi nao turi na athaki twambire guthie ogwo patron ya kuria twathire sub counties ciothe cia Nyeri county tugithie tugithaka friendly na athaki aria tuonagega tukoya tukameta kirafu-ini na magikinya kirafu-ini magikocho ni twamba kindu kiria kia mbere tukoragwo twitikitie ni discipline tondu fiu ni tuyo muthaki ona agikorwo ari mwega atia akorwo ndari na discipline nya gukorwo akiura koguo tukimera ithui kindu kiria tukwenda mundu ambere tumurore discipline yake acoke ingire kiharo manyitane na athaki angi tondu matioyaine majel nigetha mahote gukuria kirafu giki kia Marafiki FC noguo twagikire na tukigia na timu ingi itagwo Rware riu yo ni ukoragwo iri ndabe itu koguo hindi ria tuguthaka na Rware
kiharo kiu gitiona nago gikoragwo kiuri ona ndero ati maiga muri ana mombete na hau na Rumoro mukore timu iretwo na Rumoro FC imwonie rukungu iyo ne tukamingiria eho no korwo ni marenda kuria tondu no tumere maikuruke hau chaka ali timu irari hau ya chaka actually retwo mureru mere maikuruke hau chaka morie macoka kwao ni magutureiko maigue ngumo ya timu ne yanyu technically athaki atene ritaru ndanakorwo mibira-inĩ ĩyo ya icagi-inĩ muno nginya ngagathĩrĩria na kumwe nginya ndatangathaga mĩbira no ndonaga nginya uniform nĩ thĩna kĩndũ gĩa mbeca cia gũkĩra ngari maguta cia gũtwara timu kũrĩa mũrathiĩ na rĩngĩ ti kũndũ kũnene tondũ ta division 2 nĩndamenya mũtithia bũrũri wothe mũthiaga party ĩmwe ya bũrũri nĩgetha nĩ ũndũ wa kũhũthia transport vote heads kana mathĩna marĩa mũkoragwo namo megiĩ mbeca rĩ nĩkĩ kĩrĩaga mbeca mũno thĩinĩ wa kũrani timu ya mũbira mũndũ gwĩtwo Maina? Reke njuge na experience ya tuonete ya regional league. I mean now division 2 where we are. Kindu kiria vote head ine muno ni transport. Riria tukuma jawa kinunga twathie guthaka nja. Per game ni gutukosa over 60,000. Na riu no akiona riu mwina in the table riu tuli murathaka kuma game 14 koguo no igwa no mwina game 14 mugathaka we iyo riu ni cost ile muno ya transport. Secondly ria twi muciri we ni hoto to manager to ni tukugania gate fees when we are playing at home ria turathakira mucii uko ni kinunga aria maingira makariha haria koguo tu game ya mucii ni tuhota ko shoulder very well na umenya mutina transport cost na tutina transport cost yes koguo riu nikio ona transport cost ni a very major vote head kurani timu koguo mbeca nyingi iria taruna gitumi mweke harambe nigetha mukahota kuona matches tondu mwarega ninge guthie ni mwarengo point na mundu no yuria atiriri t-shirt teno ri ni mundu no agure akenda kumu support ringi tondu ndingeta gukaga kinunga na ndira me kwina team na ndi wa Nyeri ngokoro ndiraikara diaspora no ukorwo wi wa Nyeri tondu andu ingi muno ma Anyeri maimite Nyeri no matigeta kuinukaga Nyeri kwirora mubira no mu support na kugura jersey ima bia cigana kana he kindu kingi mundu agigura gya support team kana merchandise kana muri nginya undu mundu angihota gutuma kanyamu ta member kire twikite one ni tuli pay bill ya kirafu registered Marafiki FC football club okay na watu itikiria ni tukumeheana haha then ni twendagia merchandise tuli hoods ya hena kihudi kiega kia Marafiki kiega muno ni kuria ni kwa heho riu mundu ni gwikira na ni Kenya mugithaka muno a hood twendagia girigiri then ni tuli jersey teno twikirite twendagia green na matano ina nginya ritwa ria kona ni kwandikwo ritwa ria ku uri ukwende customize okay then ni tuli list buds taishi iyo twana tunini ona twathukutuoka amwe tumaheana tukendia then ni tuli water cans tumekehetwa ukinywa mai they are all branded ni tuli ngofia ciandikitwo Marafiki and what we normally do taruo ko ni jersey twendia green na matano over and above cost ya kumigura na kumi brand markup ya profit ithia ku support kirafu ikariha jamba icio mushara irio ni tumaguragira na gu sustain kirafu oko ni kugura mifira teno tondu mifira ni taruka muno during practice every month we need like 4 balls to renew new wa wika practice na no ithu tuguragira athakia boots cia guthaka we give them a full kit ya uniform from jersey socks shin pad na buti koguo riu icio ciothe nicio tuhuthagira mbeca iria twarogota na wero ishas kira tuongania na harambiria tweka mbeca igathie gu support kirafu riu ni mureheririe uhoro wa tetiare moka na kuga ati ndina kinunga cup tournament ndirago agithiji cup tournament nigetha mugie na kirafu professional vision ya kirafu giki mureyo na mwiha taru mwe division 2 mungirota miaka 5 kuma muthi munge na mwiha miaka 5 yoka most definitely na ndirago uguo ndi kinyeire muno tondu ndirona tugukorwo tuli EPL tugukorwo tugithaka FKF league tugukorwo tugithaka national league tondu season iyo kuringana na uria tuthiete na haria tuli tungikorwo tukicinda game ino tugukorwo tugithie division 1 kuma division 1 tugithie super league kuma hau ni kurikia na commitment iria iri na athaki aitu na fans aitu ni turona ni tugukorwo tugikinya ikiro icio kiria riu turagite kidogo ni fans na nikio tureka ginya uhoro ucio wa fundraiser nigetha athaki a matigatuike kuri kindu maga marimo ku perform Diratre
merchandise cingĩciona kũ tarĩu ngĩenda kũgũra kĩhundi tarĩu mwĩna kĩa black kwanja kana no ready currently nĩ ũndũ wa our branding colors which is red and white twĩna hoodie ya red na ya white. Yeah, red na white. Those are corporate colors. Even our jerseys cia guthaka when we are playing home tuhuthagira red na we tukahuthira white. Those are corporate colors. Ni nginya Kenya kana ni full red, full red, full white. Haya. Koguo ni mundu angibatara kihundi kiu kia white ri kana kihundi kiu kiega kia black ni ndu kwina heho thaici ni hoodie icio iraria ri angigura ku. Kĩrĩa twĩkaga ũngĩthiĩ twĩna page ya Facebook, there is a contact there. Na rĩrĩa hingo ciothe twĩna game mũciĩ Kĩnunga, we have a tent to display our merchandise. Koguo andũ nĩ mokaga, they are ever there. Ũgakĩgũra kĩrĩa ũrenda, no ũgũrĩre mũndũ okorwo nĩ kana gaku. We have from the small size to the big size. Ono kana gaku kagũrĩre na kandĩkwo rĩtwa rĩako. Nĩ ũndũ nĩgetha ona ciana ici igĩkũra rĩ ikamenyaga mũbira tore rĩu tuonaga TV-inĩ nĩ taranda na rĩu mena those talents like Riko no akwĩrehe mũthaki ũmwe witũ na nĩ etĩtwo Germany for trials. Wa timu ya Marafiki. Ya Marafiki. Etagwo Banchemwol. Banchemwol. Akathi etĩtwo Germany. Nĩ mũmenyete nĩ timu ĩrĩkũ ĩramwĩta? Kĩrĩa athiĩ trials nĩ agũcoka amenyeke timu ĩrĩa agũtuĩka agũthakĩra tondũ mũndũ ũrĩa ũrokĩte arokĩte kũmũ-approach athaki kũringana na ũrĩa araigua ngumo ya timu ĩno ya Marafiki FC. Na rĩu ũmenye nĩ njũĩ ũhoro wa mũbira hanini atĩ tarĩu mũngĩtia mũnache mũthaki athiĩ athakĩre Bayern Munchen kana athakĩre BVB timu ĩrĩa nyendete mũno kũrĩa Jeremani nĩ mũrĩrĩagĩra kanyamũ o athama timu hatikwaga waga tu na nĩ mbeca njega nĩ tondũ nĩ nyumwe part ya technical development ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ mũcaragia athaki anyu kũ scouting tondũ we technical-inĩ rĩ he mũciari ũrakwĩrorera ũguo akaiga atĩ nĩkĩ mwana gĩkũrĩa nyonaga kĩagĩrĩire gũthakĩra timu ta ĩyo kũndũ nginya gĩgũtambũrwo mũndũ angĩenda mwana wake oke kwanyu kana nĩ nyumo thiaga kana nĩo mokaga. Kĩrĩa twĩkaga nĩ tũkoragwo kũrĩ na platform cikoragwo kuo kwa page-inĩ cia social media nĩ ũkuona rĩmwe athaki makĩposti clip ciao nginya YouTube na ona ithuĩ rĩrĩa tũkũigua ngumo ya timu fulani nĩ tũthiaga kũrora ũrĩa marathaka tiga gũkorwo atĩ kaunti rĩu nĩ tũthiũrũrũkaga ũhoro wa timu icio cia atĩ mũkũrũ-inĩ ũthaya from locally tukakorwo tukacaria athaki rĩ tukona uyu ni mwega agoka tukamugĩra agoka trials ni tukoragwo na ithuĩ tukiruta athaki kuma even other counties kana ginya sub county iria itukuhĩrĩirie koguo tuigwa muthaki ni mwega tugathii kwirorera tondu na ithuĩ ni tuthiaga mĩbira ya timu ici ingĩ nigetha tuone ũrĩa marathaka tungiona muthaki mwega tukamu approach tukamuria kana noke atuthakire. Thank you muno. Nĩwagethio rĩrĩ mũndũ gwĩtwo Maina. Nĩwagethio nĩ geithia my former waziri Nyeri County na nĩ mararuta wĩra mwega gũkũria youth. Ũyũ nĩ Honorable Atha Wachira retired. Honorable Atha Wachira retired. Ũcio nĩ ndũ akĩmwĩta officially Sunday oke hau. Aiko na andũ na itũra rĩakwo rĩ nĩ mũngĩ nĩ tuoyaga athaki magakĩrorwo ũrĩa megũthaka makwalify makaingĩrio in the camp. Na mũndũ ranjĩra atĩrĩrĩ njĩtagwo Meja na nĩ ngenaga mũno nĩ gwĩtanio na Marafiki team. Marafiki rothe geana nĩ ngatho. Cio nĩ witũ. Ithuĩ tũtagwo Gĩthumo FC ya Mũrang'a nĩ moke monera tũkũmonia kanyoni wa ng'ethe tũcemanie kĩharo nganjaithire. Gĩthumo nĩ ndĩmĩũĩ ngwĩciria hakuhĩ na kũrĩa gwitũ Kĩgumo kũrĩa ngĩciarĩirwo na we are open mangĩenda rĩrĩa tũtarĩ na schedule tight nĩ megũka na tũthiaga tũgathaka nginya friendly they are welcome. Haya nĩndĩrona ndũmĩrĩri nyingĩ mũno andũ marathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio na hihi no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ wanjĩra mĩaka 5 mũrekora ũrona mwĩ Premier League athaki gũthama nĩ kũmũaffectaga na hihi ũhoro ũcio wa andũ kuga rĩngĩ nĩ eterwo mũcara mwega ga timu tarĩu Rware igwe mũthaki waku striker ũrĩa mwega waku tarĩu no striker ũrĩa etagwo Kirui tarĩu Rware FC menye Kirui niwe rĩrĩ niwe Aubameyang ũnjĩrie mũthaki wa Arsenal niwe Aubameyang okay ahurio nĩ mũkoragwo na thĩna ũcio wa athaki kũhurio rĩngĩ makorwo nĩ timu ingĩ thĩna ũcio nĩ ũkoragwo ho wa gũtuĩka atĩ tukanacha mũthaki na tukamũkĩria agacoka agathiĩ kũrĩ timu ingĩ nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ kĩũru tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũkũrehe athaki acio kana anake acio magĩthaka nĩ tũkenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa nao magũthiĩ iga igũrũ
ni uhoro ucio ni utukenagia tondu ni kuonania ati ni mututite muthaki kuma level eno tukamwambatia level ĩyo ĩngĩ ni uhoro wega kuri ithuĩ ona okorwo kirabu ni gigukorwo kiringitwo iringa ati ni twehererio muthaki mwega no ngoro citu ni ikoragwo ikenete tondu ni twamuruta haria arari twamwambatia ngarithi iguru ithe Francis Gachuri ndumu uria wa Kirĩrĩmbĩ anjira the next home match ya Saturday ogoka ri onake ni agoka ni karibu muno tondu ndu ucio ni mwega no comment it na nigatangatha ni kiheo kia Ngai tuhu tareke ndiuria atiriri ni murahota guthondeka mubira ukorwo wi family afia tondu one of the reasons nyonete ligi ya bururi wa Kenya regete kugia ngumo tutaru Gor Mahia magwa kiharo na AFC no kuriuma haro ni ukona mundu ndangithie tore nyonaga rurayo ukona mundu athiite na mwana wake ati ngo ni Gachuri ni guthie na kana gake ni guthie na kana gakwa tuthie kiharo na twirore mubira turi othe no ni uraigwa ni uretigera ni gukugia ni muhotete gu control hooliganism na crowd trouble gwiciria ono ngirora match itu tondu ikorwo hingo ciothe ci live on Facebook on our page yes discipline kiharo-ini na nja wa kiharo ya mashabiki ni kindu kimwe kia bata muno hari mubira na ithuĩ gũtirĩ hingo twakorwo na game away kana muciĩ ikagia na haro na tondu game citu nyingĩ ikorwo ci Sunday kana Saturday na muno Sunday ni tukorwo na andu ni mokaginya na family ciao na twana tunini ukona ginya ni tubradito na rĩu kana kau gagikora ni gegwo gakimenya ginya mubira na kagigia talent through CBC rĩu kumana na thukuru uguo ni gegwo gakurite kendete mubira tutiri twakorwo na thina wa hooliganism na gutiri game itu itakoragwo na security armed security wako ni requirement ya FKF koguo ithuĩ hooliganism ti party to ya branding na tutingĩtĩkĩra tuthie route iyo na tutingĩtĩkĩra ona hanini riu ni ndagiciria tũre horo harambe ikanje thaa cigana twenda gwika harambe ni undu wa gu sustain kirabu giki tuthie the next level na harambe wekajia Sunday tukajia na Curtain Laser na guthaka na Bunge FC marakinya umuthi ire veterans kana ni veterans ito nayo abunge ingi no akorwo ta ithuĩ veterans Marafiki tutingimanengera imwana ici nini ni ikumaunanga muno maguru ni tugathaka na kuma thaa thita then harambe yanjie thaa 8 na ni tugakorwo riu ni twitite ini maigana ona na ona itanathi muno nyambe njokerie ro media ngatho muno ni undu ni matunyitiriire muno tugibanga maundu maya koguo icio ni ngatho cia mwanya kuma he all fraternity ya Marafiki FC na andu othe ni invited magoka tunyitanire tukorwo twi hamwe tuthake na is a family day kind ithondeketwo na thimu ya family day nigetha tuthie tunyitirire timu ino to tutiui ungirora Njoroge athaki othe twi nao tani the department no ngure gutiri muthaki njui muciari wake koguo turanyita ciana cia andu ni undu wa taranda iria mena cio tugacikuria magathi na mbere na ithu tutiwe nacio ciana citu taranda iria cina cio kuria makana acerero uguo niguo gwitagwo kwirutira tondu tutikoetwo haha ati tondu ndirarehe mwana wakwa ati nigetha akene actually athaki acio othe me hau by merit tareke ngori tire ni monete ucenjia tondu korotika anake itu ni maranywa ma drugs muno matire busy ni undu muonete utiganu kuma timu ino yakura ni rona interest ya nginya mwanake kenda guthiaga hindi ya kuria kotizia kona ni arenda gutengerania na athaki cio maratengera ukona ndarenda gukorwo na kuria mashohini ni muonete undu tocio ni muonete impact ya gukorwo na timu nene ya mubira reke njuge Njoroge uhoro ucio ni tuonete tondu nginya ni athaki aingi muno akuma Nyeri riu mokite kuga onokorwo kana registered FKF tuthakire timu ya Marafiki reke ituke twike practice na inyui na hindi yo na kesho maguka magwika practice tha icio onokorwo ni thake ndagika thaa 11 ni magukorwo meheraga maundu maria mamoyaga na kuja uhoro wa njoi uhoro wa bangi uhoro wa dawa cia kurevia na nituonete andu aingi maingirite kirabu kiu na makariform na nikio twauga ithuiki ta technical bench tugaga mundu ari guka nitumunyitaga na kindu kia mbere akorwo na discipline na tukageria kumurunga nigetha mithiire yake irungare kindu kia kirangenia ni uria muraya receipt a lot of excitement kuri timu iria ithaka mubira andu amuraga manjira mu makore Kangema FC ndiramwetigira mwetia friend muone mwaki wa nyeki na ithu tutiramietigira Tinganga United mwekira mwerevo mwe nayo Tinganga United itongoragio ni muthaki wa tene wetagwo Mise ri aranjira atiriro ona inyu rucio megathie na nyuki ona marathie na nyuki mena mubira na nyuki muone mugocamania kiharo ni mukuona ria hokaga Tinganga United tene ari Dallas Urafiki igicenjia githondeka Tinganga United koguo yani ni murahura timu mundu akora timu yako ya mubira akigena ende guthaka na nyu ni mwetaga friendly na magita friendly ni requirement
elements iriko ciendekanaga tariu riria schedule itarĩ tũrathakĩra division 2 nĩ twĩkaga friendly nyingĩ mũno na every weekday tariu ira nĩ tũrathakaga na kĩrĩa Kimathi University team every midweek nĩ tũthakaga friendly ya ku build team na kũjeo nĩgetha tukarora harĩa tukinyĩte fitness na kĩ koguo friendly any team is welcome na on every Friday twathaka tũngĩona mũthaki mwega no nginya tumenye ũũ nĩ tũgũthi nake tondũ rĩu namĩa ĩno nĩ taranda tũrakũria na nĩkĩo rĩu tũrauga through friendlies na harĩa tũkinyĩte twanjĩrĩirie na friendly rĩu twĩ haha tũkinyĩte na no tũgũthi na mbere koguo any team ĩraigua no yende mathiĩ page-inĩ itũ contact ci hau maranĩrie na coach na team bench na Friday nĩ either tuthiĩ kwao kana moke gwitũ gũtirĩ timu tũretigĩra na ngandũ a Mũrang'a nĩ mendete mũbira mũno kwanja kwanyu tarĩu nderwo Nyaki High FC ĩraiga nĩ harĩrie nginya kũmũ host Nyaki High FC no mũthenya magũtũhe itagwo Union Star itagwo Union Star kutoka Mũrang'a Nyaki High kujeni tuonyeshe moto nuna ũhoro ũcio wa timu kwĩhĩtanĩra nĩ ũndũ mwega tondũ ti gũthi kuoya mabanga kana good mũrũwe nĩ kĩharo nganja ithire mũbira ũkaigĩrĩrwo gatagatĩ gakaringano rĩu wanjĩra mũndũ angĩthiĩ harĩa Facebook nĩ kuona ũrĩa angĩenda kũmũkinyĩria ũteithio wake na ngwĩciria njuge pay bill itũ nĩ 550 9529 niguo ĩkũruta Marafiki Football Club FC ũteithio wothe ũngĩgerera hau nĩ ũkũ account we have a finance committee then mũndũ ũngĩhota gũka atũkore Kĩnunga Sunday mũthenya wa Harambee either through the pay bill ndagweta 550 agũre merchandise ona mũbira nĩ tũkwenja kwendia mĩbira brother kwĩ mũndũ ũngĩenda kũinũkĩria kana gake mũbira kana o ta souvenir yawonage jerseys list bad ta ici nĩ njega mũno kamũkebe ga kũnyua maĩ na gaku nĩ ngagũtũmanĩra mwena GVN na gakobia icio ciothe nĩ twendagia na gũtirĩ kĩndũ gĩtarĩ na profit kanini kuma production kĩrĩa kĩratigara hau gĩkaingĩra kite ya timu nigetha timu ĩno ĩthi na mbere tarĩ mũthaki arĩhota mbeca cigana na tikũria na ũrũndi tarĩ mũthaki wa ligi ya division 2 rĩ tondũ tukigua kũrĩa ũnjĩri ũyũ wa Arsenal nĩ tukigua magũra nginya makari athaki nĩ ũraigua mũndũ akiuga ndarakaya nĩ kĩrĩa araikia mũhuko reke njuge kĩrĩa tũheaga mũthaki as per say ona ti marĩhi nĩ ku appreciate-aga gũtuĩka atĩ nĩ ara devote mathaa make gwĩka practice no kĩndũ kĩu gĩtigĩkoragwo kĩrĩ thĩ wa kuma 10,000 nĩ tũkoragwo tũkĩambata hau igũrũ kidogo na andũ acio nĩ tũikaraga ũguo ukona nĩ twamacarĩria hostel tukama support na akũgĩkorwo na wĩra nĩ tũmaheaga tondũ harĩ mũndũ ũkĩrĩ na maratathi hau na nĩ arathaka nĩ mũthaki witũ mwega andũ arĩa makoragwo timu-inĩ mũndũ agĩkorwo na wĩra na mũndũ ũcio nĩ field yake akamwĩka wĩra agakorwo akĩrutaga mũthenya hwainĩ agathiĩ gũthaka he mũndũ anjĩre na Ikuru na arorete mwana wake akona uyu mwana arabatara tu nurturing niki arabatara gwika nigetha mwana wake ona agĩtuĩka no athakire timu ta yanyu kana kũndũ nginya mũgĩmũtara ũrĩa angĩthiĩ na kĩndũ gĩtagwo career progression ya mũthaki eta mũthaki mwĩre aingĩre Facebook kana Instagram kana Twitter acarie Marafiki FC ona no ikie ga clip kanini na acoke atagi mũndũ gwĩtwo the coach wa Marafiki FC nĩ akuona contact hau na nĩ tũgũkorwo tũkĩmũ contact onake nigetha mũthaki ũcio oke tũmũrore angĩkorwo nĩ mwega nĩ akũingĩra standard ya Marafiki FC well and good nĩtũkũmuoya ndambia yanyu na Rware rĩ Rware nĩ kĩmoĩkaine mũno nakĩo reke njuge kata mwĩtigĩranaga inyuĩ rĩ ithuĩ nĩo matwĩtigĩraga reke ngũrũnge hau nĩo matwĩtigĩra ti ithuĩ tũmetigĩraga na mũbira ũrĩa tũrathakĩte nao tondũ marĩ division 2 onao mũbira ũrĩa tũrathakĩte nao Kĩnunga Stadium tondũ ithuĩ tũramahost nĩ tũramanogorire cigana tũramanogorire 2-1 na matirĩ maraiganĩra nganja irathira mwathiĩ Rũrĩng'ũ twathiĩ Rũrĩng'ũ nĩ tũramera nĩ tũgũka kuo tondũ rĩa mbere twathakire rĩ friendly na tũkamanogora na twacokera ĩno ĩngĩ gũtirĩ ũndũ na nganja no tũkũmaringa rĩngĩ kamwe nĩrũmagĩra mũbira mũno no ndikĩũĩ tawe no nĩ ndĩkĩũbuataga nĩ ũngenagia kamũbira nĩ kangenagia kũigĩrĩra mũno tarĩu Sunday ngaigĩrĩra Marafiki FC mũrĩega andũ a Marafiki twega karibuni sana yes andũ aingĩ nĩ makena mũno na manjĩra atĩrĩrĩ
nimekumugurira indo ici nigetha ma support yana kesho na andu mawe model teno no muteithia andu guthondeka model ya kirabu giki mundu ari athondeke ta gwito ikino athondeke kundu ta Nyeri kunde kuothe modeling ino ya guthondeka kirabu professional ni kindu kigire kuiyukia na andu ari angi reke njuge undu umwe tukirikia Njoroge yes Mount Kenya tujoikaine muno na kunyita uhoro wa mithako ona tigo wa maguru na mithako eno ingi no riu haria tukinyite gwiciria tiga ona siasa ri mubira ni kindu kinginyitithania ruriri makiria ndikana uyu guo tondu matiroya ati no one mundu retwo kama atengeretie mubira Njoroge atengeretie mubira goalkeeper mwega akinyita mubira no wa Mount Kenya riu haria tuthire tondu reke ngwire mathako wina kiheo ta giki ni gukwandika na ndukana rute wira ungi no uriku ona wi muthomu reke mbeu njethetie gutwika ati ni yuthi makiurana na maratathi guteithio tarandere wina na tondu ingi ni yuka through CBC mundu tarandere kunyita arumiririe biu na no imwandike maisha-ine make no na guthondeka indo ta istaru kuri andu mwandikite aria mara brand nyamu ici na guthondeka maundu mengi ona kwina mawira tukumendera mahinda mega mugika uguothe mweka muthenya wa rucio mugithaka na JKUAT rucio ta promise mashabiki manyi rucio mwihariria ate guthaka na JKUAT ona JKUAT njambire na JKUAT twamwitire friendly mukiri afia mugikinya keno mugicoka rucio tondu ni mubira wa ligi muke na mwiharirie kuinuka na bao nini ujirie ni ukuhe Jaze Maina na ni gwenda kumiona ujirie atiriri no turugame riu yes na ya GVN ile na GVN gutiri na yake onake no nginya kuma na kanyamu moku muri ahumbe Jaze no ri this Marafiki home Jaze replica na negire nginya branded na waro there na tondu ni njui namba 10 ni supportaga ri gaka ni urikiraga na riria ugoka gutangatha ugoka wikirite gaka ndi giako ni vio haya nake gavana 048 ri haha reke jehere nigetha ni undu wa social distancing ri kama gavana ona we ri gaka gegukogoma no takariithi kega na riu ona riria utatia ngogoyo sande ri ugokaga na gaka tondu andu aingi Marafiki ni agogoyo kabisa 048 gavana riu mahetia ri taturore gwe technical taturore gwe tena kama gwe ujire ningi thaka position iri kura kama ungi thaka eriku no riu ya technical riu we ni undu ora ihu na maundu ma mwiri no ingire gatagati kana ngwe haria mbere na pakenda kugundora ni ukwagirira kama uno rangire 48 tondu nake ni aroneka ni murare ni nji Shokia ngatho mwathie muthie wega ni ndakena ni ndu wa gutikira guka na tukumuhoera igongona ri no hotani na nini ndamwira tugoka gacuri hiria mukona the second match on a Saturday ino ndo Sunday no turemone gukana ona game ege ni igakorwo ya muciĩ turathaka nayo ngorora turathaka nayo tugakorwo kinunga koguo you are invited ni ugoka na no tuike mutangathaji witu wa muthenya ucio niga rutira ndikenda kurihwo ni for free ndu wa gu support team ndio kufefeta kiasi riu kwanja tageria hani tutekia nigetha tuthie turathi kimuri tukirikia ndungikiria twiri heria metha keberia kamera kupepeta 50 no le first aid kit kama uni ari agutha mubira ugiturira kuria rubere na nduri woneka mubira ni bio uyo ushirigwa mubira Marafiki namba 48 mgongoni jezi nambari 48 mgongoni kama ukangethe 1 2 wewe turekeria tabara ito muthenya wa muthia inoro rucine thutha wa kaje gatari kuranga guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithari riria thaa 3 thutha ucio coke tuthie tabarira yake muri mundu gwitwo Jenga wa Boika na Michael Jenga mena mundu gwitwo Wachira wake foi makero maundu maingi muno megie uhoro wa unduire hau ni tugutire tabarira itu na ikorwo wa mwena ucio wa matiro ma kuhiriria mwena wa Nyeri ndugicamine na tangaria the Ainoro FM na andu angi matiganite nginya aini muthie kuria Kinunga musupport timu ya Marafiki FC na nginya timu yako ya hau gicagi tutakusupport atawe. Asante sana. Yes, thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you.